Runyanjara-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Mount Kenya kuo thabarĩ ya kũngania kĩgĩna gĩa gũteithia arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete rĩtabanĩirio kũrĩ Vice Chancellor wa University wa Dedan Kimathi Professor Engineer Peter Muchiri augĩte maratanya gwetha ciringi mirioni 100 iria cikũhota kũnyitĩrĩra arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti. O mwaka nĩ tũtagetaga mirioni 100 cia gũthondeka endowment fund, na target itu nĩ kũgeria kuma ciana 300 na 500 no korwo nĩ tuonete atĩ ciana ici irenda ũteithio extra no iroka ikĩingĩhaga, koguo nĩ tũrenda kuongerera kĩgĩna kĩu nĩguo kigerie gũthondeka mbeca cia mwana wothe waingĩra university. Professor Muchiri akiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩguni kũrĩ arutwo aingĩ, kuona amwe maingĩraga thukuru matarĩ na bithi ya kũigana. Koguo program ĩno ya Tribe to Educate ithondekaga kĩndũ twĩtaga endowment fund, na fund ĩno nĩyo ĩtũmĩkaga gũteithia ciana iria itangĩhota nĩguo mwana wothe ũkũingĩra university ya Dedan Kimathi University aingĩra university mwaka wa mbere gũtirĩ hĩndĩ agatigithĩria gĩthomo gĩake nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. The situation is not, I wouldn't say it's very good, it's dire, because like these particular reporting the first years, quite a number of students didn't report, and the simple reason was they don't have funds, or even they can't afford what the balance they need to pay. So such an initiative is very important in every university. Arĩa magunĩkĩte ta Grace Kanyi na Michael Odhiambo makĩgathĩrĩria mũtaratara ũyũ. Remwe nĩ ũkoraga ta mũrutwo wĩ university nĩ ũkoraga ena to financial to thĩna wa kĩrathi kana kũ raise school fees ũkoragwo ho, nĩ ũgũkora ginya kĩmũtũrĩre ta kũ raise ginya irio kana ginya kũrĩa araika. My mom was suffering from cancer. She passed on, she died after 2 weeks after I joined Dedan Kimathi. So I only had 12,500. This project has really assisted me. I am not the Michael who joined the university by then. I've greatly changed. One, Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.